Very good. Asanteni sana. Karibuni sana. Thank you. Thank you. Kuri aria maroka live daishi, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. And welcome. Karibuni sana. We are happy to see you. Thank you so much. God bless you. Asanteni sana. Oh yes. Very good. Mulegando agai. Good evening. Is it good afternoon or good evening or good morning? Depending with where you are. We welcome you for this short live stream. And of course, we are going to use a different language because I have realized there are people who they can't hear what na kimiaraho gia Kenya tumweka update oro kanini tu haria tuhotete gukinyia na umuthi turoka kuraha mawiko ma Ngai tondu uria Ngai ekite gutire mundu wathi ungihota gwika na gutire ungikahota gwika hira munia makane githungu Queen Ahmed ani tukite ari gwathiriri ona korona githungu ri mwarega kunjia ndibange niki hira ngeithia ndo mwiroreri wa Barodi wa Thayu ndakugeithia muno na ngura ndi mukeni muno muthenya wa umuthi kurorera mucii no urathie na mbere no urathie kurikirira yes tugacokeria Ngai ngatho niguo tondu mwiroreri wi mundu wa bata tondu no tumite mucii ukinye haha na kuringana na uguo ona urona nyumba iyo ihana ta imagine we ni utumite nyumba ino ihana niguo gacokia ngatho kera Ngai witu amrathime na nigu tuma ngoro citu ikene niguo very good ndakena muno Hiram na karibu sana ni undu wa muthenya wa umuthi na nigetha tuhote by the way ndiraririkania he mundu rari agure keki na ndona Joe no rato turithirie keki he kundu maturithitie keki njega hindi ya baby shower niguo gakorwo na kurengwo gwa keki muthenya wa Sunday keki gakorwo hana nyumba ino nengeu ya fans so Joe horera uguo Joe ndirame ni ukunyona live horera uguo ni gukorwo ngutumira mbica ya nyumba oro riu nigetha keki thiage na mbere na guturwo riu hira ndenda twamba tu celebrate uhotani munene muno makiria wa Jehova tondu Ngai witu ni atwikire ndio ino tukinya haha ndieciragia na ndiarotire muthenya mwe tukarugamia nyumba teno ngioka kinambani ndo kagota uria thiaga kawaida ndina mwehoko ati Ngai ni egwika undu na ndina ma Ngai ni ekite na ndenda nyembe ndambure andu aya me haha tondu aya nio matumite project ici tuikorwo cia successful thutha ucio tukorwo tukihota gukorwo tuki appreciate andu batiganite aria mekuhota gwika ati nigetha maundu makorwo me mega ndiranyita uga atia I sent 5.7 per year. You will get the money from commercial bank. All right. Okay, all right. Yako baka. Neri area twahugirite muthenya ungi kure KCB koragwo ria ni ta Western Union ugathie ku haya riu ri githige kumakira na ngoji iyo ni ngoji ya mbeca baka riu ri karibuni sana inyuĩ eroreri aitu ndaikia kuria group-ini link uguo ni kuhota gutuona live wega muno makiria mbere njithagwo Barodi wa Thayu nie ni mwene channel eno ya Barodi wa Thayu TV ndrona andu ingi makiuririria mwene channel eno etagwo atia kwao ni ku ni hikanitie so ni mwene channel eno ya Barodi wa Thayu TV and basically mane mo maundu maria tukoragwo tugika thiini wa channel eno ya Barodi wa Thayu TV
kau no ka background information kanini ukiingira kuu ni ukona project nyingi twikite ona ndina mwaka ungi urathi na mbere kuria Rwai na koguo ona ndoima guku ni ngathi ni getha ndiurikie wakapu wi hau blind Hiram nake niwe twi nake haha brother yake etagwo Isaac niwe wi wanthe ndaragia ndonaga ndaiguaga na ni agwaga ni kibaba na ni arwarite throat cancer na nikio ndonio niwe gatumakire tuhote kumaruta mathina-ini maria twamakorete kuria mwana wake namba na Ngai ni akoretwo ari mwehokeku hari ithui ndaigo uguo ni tondu wa mundu ungikorwo agitwirorera na ndaramenya Hiram muno wa Isaac no iyo niyo ka background kanini kenya manya na ciana icio Isaac na Hiram of course mami wao na baba wao matire ho na mari na ciana ingi cie thutha no tukiuga twambiririe na Hiram na Isaac ega tuthondekere ciana icio ingi njira na njira ya Hiram na Isaac yahinguka na ciana icio ingi ni ciaguneka reke ngeithie andu eri atatu haha tucoke tuke to the business of the day thank you muno Mama Servin TV thank you muno makiria Jacqueline Jorga hai Farothi na Hiram kai atangi hingura Isaac maitho nyumba kihinguro tondu Ngai ni mwehokeku amen Suzana Wanjiru Farothi geithika muno nyinyi wote turia Hiram kana atanio niwe second wife mambo sio mbaya sana reka tukiuga mwere gukira ugu au haya mundu iga gukira ugu tio kuno ndio muonia guoko arora na kĩndĩ ni aramenya reke roiga second waro mundu witu Suzana waro ugo kiriu no imagine atiriri ave uria mukoro ikarage guku thi azimwe iguru Gai Jerry wagi muthekithia Emily Jue thank you BFF thank you ano abo ithengio mundu gitwo Caroline Wangaroro thank you Penina Duta thank you Helen Wanjiru thank you Lucy Jogu thank you Jane Jerry Margaret Mukuhe thank you Salome XZ711 Magde Leonard Jeretere Millicent Maina Modito Gladys wa Boiwa Ihenya Lucy Karali God Child Shiko Lucy Purity Lucy Njogu Millicent Maina Queen Ahmed Gladys Njoroge Alice God 7 nobody na watu na Mother Ihatu our all time day friend no ginya akoro live stream ile cio then ndimenya gakwa kwetereire ha ndi uragia umetugoje ukiwa wapi tundu Mother Ihatu no ginya eterere ona Miriam ayo the Alice God servant Lucy Jogu Margaret Mashale Jacqueline Kimori Bena Alice Gidai Monique Baz Jude Mwene official Naomi One Love Beatrice Mwangi thank you Mobi Santman ona kenya kora woko Jerry Mukunya Monix Bat Eliza Wango Hadasa Bro ona ine gwelete Gypsy Maina Royal Home ona ketukoro ona ke muthenya Lucy Purity ona ke Wene Kenya Lilian Lily Jerry Mukunya ni aria mona handiketwo Hiram mwaka ingiro na mataramenya niku fatane mone Hiram na Isaac mwaka ingiro Susan Wangoi thank you so much Ines Wangari Kamau Gladys asante Teresia Karaoke Pauline Maina au wote wako Margaret Nagi Modoto Masidegwa Naomi One Love Peter Mboro Atieno Tony Modoto Angishohi Maathai wa Weru Cecilia Legathu au wote wanakuaga daily Lucy Karaoke Erin Jerry January Mona Lea Beloved na Mary Anno Boy acio the mekwa na by the way muthenya uyu munene ni twakorwo na andu ari ingi ndanateithia andu ta Muigai Junior agakorwo kuo mundu gitwo Happiness ore tuthiite kuhoya urekeri kuri mami wao kuria na rumoro agakorwo kuo ni ngakorwo na team ya andu no kotiothe andu ari ingi ndanateithia leo ona kama mundu ni agakorwo kuo andu ari othe channel ino ya Farothi wa Thayo TV ya narugama nao amwe magakorwo thiini wa event ino ya muthenya wa Sunday ya kuhingura nyumba. Now let's get back to the business of the day. Tugeka mathabu maitu Hiram ri finishing ni turite mbia na iria gambia daily tutigaga twerwo haha harenda kina tugiuka rucio tukerwo ayo na hekindu gikira batara kuongererwo tukaigwa twarwara na Hiram tweka mathabu muthi ciukake 200 and around 53 twari ha sina 300 302 twari ha 150 twatigia 152 Ugo twatigia balance ya 152,750. Hiyo ni part of the finishing ndimenya ni kidithiraga tutetio bia ginya tukahuma. Hiyo ni 152,350. Hiyo ni part of the finishing. Na ri huri ona tukirikagiriria nyumba ri ni kuri na progress tuonete tukwenda kwira andu. Muthenya wa ira ni turokira haha na turari uhoro wa indo nyingi iria turabatara thiini wa nyumba. Na tugikaida ithabu riu ya finishing yongerereka ni undu wa thitima.
tutiraragia horo wa gwika ate kugoithia thitima no horo wigie gwikira mai kugucia mai hakanjo so thitima na mai na tuindo tucungucungu twa andu a wira aria marathie na mbere na mwako nicio cia turinde hau utwatigia balance ya 152 ndiramenya icio ni kuonekana riu kuma tuonane nawe muthenya wa ira hiramu ni ngurire fridge ni hari mutumia utumire bia cia fridge na cia TV 40 inch na fridge medium ni ndumire group-ini aria me group-ini ya WhatsApp ni ndumire fridge na ndatuma kindu gigwitwo TV uri urutire ni anire mbeca around 71,000 Ngai witu akurathime we wikiri uguo tondu turaririe ndeto icio ira na twayumiria msamaria mwe marugamirira fridge na arugamirira TV ni aruhurirwo karuhiri haya tuli hau ni ngurire microwave uri weranire microwave ni aratumire bia cia microwave o hwai na rake na muno makiria na microwave ni tugurire na koguo icio ci handu twetereire cingirio guko ni citigire supermarket ndakuwa rithiti tubikandalivwo ni ngari ya supermarket mundu ria nake oreranire kuka ndimutumeire mbica ya kuka na ndamutumira nginya bei ndirehoka wono kiranie kumiona na probably akorwo akihota gwika atiriri akorwo akihota ugututumira mbeca ndimutumeire mbica yayo na price ndirehoka bai hwaine ni kwa respondent twajete ndimuririe price na koguo ndirehoka bai muthe hwaine tukuonayo twatigaria ki twina katuga kuka ni kuonekana hena TV ni onekanire na fridge na microwave twatigaria ite iria turonire gite kiega gikuigwo nyumba eno turonire tugure 7 seater ya gite very spacious gite kia goro gite kiega bahati njuru kana bahati njega thimu iria ndira stream nayo niyo ndumirwo mbica nayo na ndie kana kajugio tumirwo thimu-ini yaku hira ndio tumirwo aikone tumirwo rora gite kiu ni gite kiega muno na 7 seater yakio to ni mugukiona kiroima 7 seater gite kiega tutigia kanyumba no tuikire tutito uguo twina thoni gite kiega kiroima 7 dining na area tuonire thiini wa kindu gigwitwo Gigi app ndia mwita kwina app itagwo Gigi tuonire dining ya 30 so tukona gite na dining ciothe ciguka ciringi 100 tutatarite riu metha gite kiega hopu na mukota ithimu ya hiramu gwicibie na kindu kihana thimo no tio ni rakuhiriria kuhana thimu gite kiu kihana o ndidi ga thimu ya hiramu ri no njega na ngima nikale mukuona wega nikio kiu riu giguka kiri 7 seater giguka kiri 7 seater gwiciria na mugukiona hau giguka kiri 7 seater so giguko kihana uguo 7 seater ni kuga ithatu na ingi na kingi kina twiri na kange kamwe tuko turikitio horo ucio kiu kiroka 70 ndaro horo wa kabati maundu ma kabati ni marathie mathirite muno thiku turi no ni kuri kanyamu kahana katari kanene tukana kuri kabati ndari na kio gwakwo kinene twai twehereire makabati macio uguo tukurora ga side board gatari kanene muno ya uguo ri tutigetia giti tuigane 70 30 cia side cia kindu gigwitwo dining suits 30 icio igatigana metha approximate metha ya gicicio ya kwenda gwita around 17 uguo tumihetare 20 icio ni 120 na side board njuga tigikiria 30 uguo turario horo wa 150 tukoro turikanitie na metha-ini sawa 150,000 kungikinya ni uraiguithika tocio gurira fridge tocio uragura riko tocio gurira microwave ni ukurugamirira 70 cia giti we welcome you kungikinya ni ukurugamirira dining table ya 30 we welcome you kungikinya ni ukurugamirira ni ukurugamirira side board takau we welcome you haya mundu ria ndira hota kunyita mundu ria wera ni rita na mattress na please ikorwo few online ujarie please niguheana namba yakwa ujarie nigetha andu acio othe mari arutira kugura indo kando no mwarie nanie na tondu na thimu yakwa ni kuhorera hora ndika ni gukorwo ndahota gupini namba ya hira munai ihenya haha 0723910582 ngai wo ya hora aidhuru ngai na thimu yaku hira mu
tukiandike tuingire YouTube nayo nigetha tuhote kwandika namba ya Hiramu haha. So muthenya wa muthi korwo no tuhote andu a Ngai mungitikira tuone ta 200,000 onokorwo ni turamenya hena icio tuiga 152 cia finishing na thitima guikurukia thitima na gwikira mai ma kanju. Please buy a wooden table. In fact, it's a wooden table. Ni ya mbao njega aruga wooden table na metha-ini. Well, ni tukurora tondu stili ya gicicio ni njega no ona ni akwa ni ya gicicio na tikuga ndingiguthwo no riu ni tukurora hau. We shall check. Ni tukurora kindu ndiramenya ni wooden dining. Kaingĩ wooden cikoragwo ciĩ thaka. They are so nice. Ni tukurora hau anyway. So we waikia suggestion hiyo no wega ni tukungetia hau. So ndenda hira mutaheana namba yaku ya thimu. Namba yaku ya thimu ni 0723 0723 910 582. Ndero kwina metha njega citari cia gicicio. Tugurora to nginya korwo ya gicicio anyway sio lazima ikuwe ya gicicio. Uone kwa ndona ile maragia ile kwa Nairobi specific ile kwa Nairobi maragia huko ile ya gicicio hiyo tukurora so mutigakona wasiwasi ni tukurora gutigira metha njega njake wega na to nginya korwo bado ya mbao ni kuri metha ingĩ tera twagurite ya mbere kwanyu metha iyo ni ya cuma no ti ya gicicio no ni ndi tukurora metha njegega kimetha kimikio kiri. So 0723 910 582 0723 910 582 ikuruta Hiram Njoroge Kamau. Haya nigetha tukĩambĩrĩria kwamũkĩra mbeca thaa ici ndenda kũmĩpini nĩnjũĩ nĩ gũkaga nigetha ndĩmĩpini nĩgĩũkange Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Cokera namba ĩyo. Namba yako ya thimũ ni 0723 910 582. Kidogo Hiram Njoroge Kamau 0723 910 582. Hiram Njoroge Kamau. Good. 0723 910 582. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo gĩikĩria mũndũ gwĩtwo Hiram mbeca thaa ici tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ andũ aitũ twĩna maũndũ maingĩ me mbere nĩ ũndũ wa event na tũtingĩenda ningĩ tukorwo tũgĩcerithĩria event tuthiĩte na mbere na kũmĩbanga oro wega mbeca icio na cingĩingĩha nĩ ikũhota gũtũteithia gũkorwo tũgĩbanga event na njĩra njega. Nĩ njũĩ hau Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũkũhota kuona mbeca cigũtũteithĩrĩria nginya kũhota kũbanga event ĩyo na njĩra njega tũtingĩenda ningĩ gĩconoko. So inyuĩ mũraigua namba ĩyo mbĩrĩria gũtũikĩria kanyamũ nigetha tũhote kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ na njĩra njega. Tũtithiĩte ũru na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maya oro na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Ndiũĩ nĩkĩ namba ĩyo ndĩramĩgweta na ndĩroka haha na ndamĩpost na thimũ yaku Hiramu tũhope no ĩgũgĩũka nĩgetha hote kũmĩpin. Yes. So 0723 910 582 0723 910 582 iyo niyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra ya Hiram Njoroge Kamau na niyo gũtũmĩra ĩkũruta rĩtwa rĩu Hiram Njoroge Kamau. So nĩ ndona Abdul mambĩrĩria gũtũma mbeca ndĩrerwo Barũthi Ruto awekereka kitu. Mwenye atamuona na hapa amwambie awekereka kitu. Wewe nani wanajiona na Ruto hapa? Wenye wanatazama kama unajiona na Ruto tafadhali tuone kando. Ndio tumwambia hiyo maneno mmesema awekereka kitu. Unajua nyuma ya tena. So Hiram ni ana ũratanya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ no twende kũmamenya na nĩ awĩtĩte so far. Na watuĩka ũhoere andũ tũkĩrĩkia. Na Suzana wanjũrĩrwo wa igongwo. Ũguo nĩ ũrĩtũhoera tũkĩrĩkia ambĩrĩrie gwĩka practice. No mũmero gũthondeka.
Aya, ucio tagwo engineer. Ciana mwana mũciĩ ũyũ. Tuga kũ? Nĩ atũtanyĩte. Nĩ atũtanyĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Mbere nene. Nĩtanyĩte ciana citũ iria ciike na ngobu. Ciana cianyu iria ciike na ngobu. Na yanti ũrĩa magĩikaraga nake nacio. Na mayanko. Yanti nĩ magoka? Na brother yakwa Maina na family ya. Maina nĩ agoka? Wow, okay. Na Wanjirũ witũ. Na Wangari wa Kambera. Ngurigĩtwo karĩ andũ anyu aitũ. Na mwĩroreri. Inyuothe mwĩ karibu. Nĩguo. Na family ya Barothi. Na arata a Barothi. Na arata a engineer. Okay. Very good. So, tena mũndũ ũyũ acokere namba. Namba ya thimũ nĩ 0723 910 582. Cokera rĩngĩ 0723 910 582. Nĩ hĩndĩ tuoka na twakora thimũ ĩno ĩna ciringi 4,000. Aca twakora ĩna kĩ twĩna ndagĩka 21 haha. Ũguo twambĩrĩria twakora thimũ ĩno ĩna ciringi good. Thitima nĩ ciarĩhwo. Thank you so much. Good. Rĩu maũndũ no marathiĩ wega. Thank you mũno makĩria engineer. Twakora thimũ ĩno ĩna ciringi 4,800. Twakora thimũ ĩno ĩna ciringi 4,500. Maita 80. 4,588. Twamũkĩra 300 kuma kũrĩ Beatrice Mukunga, 450 kũrĩ Lucy Mwangi, 500 kuma kũrĩ Philomena Mwangi, 4,000 kuma kũrĩ Joyce Njenga. Haya. No tuthiĩte wega ona kwa kwĩna inegene, tũthiĩ marũgamia tondũ wĩra no nginya ũthiĩ na mbere. 4,000 kuma kũrĩ Joyce Njenga, 2,200 kuma kũrĩ Veronica Njeri Waigwa, 300 kuma kũrĩ Martha Mwangi, 200 kuma kũrĩ Josephine Ngure. Thaa ici twĩ 12,000 na tuoka ciĩ 4,000. Ũguo nĩ tũthiĩte wega. Namba ya thimũ tũkahingũra nyũmba ĩno Sunday ĩno ĩroka mweri 28 mweri wa February. Njokera rĩngĩ hau. Tũrahingũra nyũmba ĩno mũthenya wa Sunday mweri 28. Sunday ĩno ĩroka mweri wa February nĩguo tũgakorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩno na mũndũ wothe karibu sana. Twĩna irio no tũtikaruga irio nyingĩ atĩ muono. Ĩno nĩ twĩtĩte chef nĩgetha ahote kũruga tũirio twega, tũirio twĩna cama. Sanitizer ciĩkuo, nĩ tũkagũra mask box ta 2 ũguo kana 3 na sanitizer nĩ ũndũ wa safety ya andũ. Na maũndũ ma online nĩ tũbangĩte wega mũno nĩgetha tũgakorwo tũgĩ-stream ta mathaa 5 kana 6 nĩguo mũndũ wothe nginya ũrĩa ũgokĩra thaa 8 ũrĩa ũgokĩra 9 nĩ agatũkora live na nĩ akahota gũkorwo agĩtũrũmĩrĩra. Na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe nĩ aramenya nĩ tũbangĩte tũndũ twega twa stream live both Facebook na both YouTube, na nĩgetha maũndũ macio mothe magakorwo marĩ mega. Nĩ ũndũ wa gũ-facilitate maũndũ macio mothe nĩ tũrabatara mbeca cia gũbanga igongona o hamwe na kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ ĩrĩa twĩtaga finishing. Nĩ ĩrĩaga mbeca kama ũndũ agakorwo kuo nĩ tũiga thengio na koguo na thengio kũrĩ na mũndũ wothe ũrerorera haha make sure nĩ watũikĩria kanyamũ nginyaga mũthenya wa igongona. So tũcokere namba ya thimũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkĩrĩria. Namba ya thimũ Hiramu nĩyo ndĩrenda ũcokere. Namba ya thimũ yakwa nĩ 0723 910 582. 0723 910 0723 910 582. 0723 910 aliyeta mũndũ mũrĩu ona korwo ndũrĩte 582. 0723 910 582. Mũndũ no atũme kĩrĩa Ngai ekũmũhotithia. Angĩkorwo Ngai ekũhete ũhoti wa kũruta 2 ruta 1. Ko Ngai ekũhete ũhoti wa kũruta 3, 5, 1000
girigere giridano ikomi 20 ithe no cio rutire 70 tugure fridge na TV to mundu ndu aiguire kuringana nake hoti wake ni arutire 70 tugure fridge na TV angekorwo hoti waku ni kuruta ngiriona igana tugure dining na kindu gigwitwo iti ruta tukaigua tukikuhingiriria uhoti waku ni guturenda urute he mundu uria kana mami waciko na baba waciko ni magoka kile kiucokia ni magoka. Okay, mami waciko na baba waciko mekua good twakorwo tukiheana ihinda ria kugeithania na njui uria maranyandikira nyamu iria tugakorwo tukihuthira etagwo tumitaga ndui katumite schedule ni riri nyamu iria ikoragwo ibangite riri maundu maria magekika muthenya no ta program but kule studio tumitaga schedule niwe schedule maundu maria mothe twakorwo tugika no initially ni ndu wa mathiko na maundu maria mangi mohiki tumitaga program yetu tukahuthira nigetha nginya andu a family tukamahe kahinda makorwo makiaria na Ngai witu ni agakorwo ari mwihokeku ati please confirm invitation ya family ya Shiko please. Yes, it's confirmed watakuweko na magakorwo kuruse Kenya Junior to magana matano Jesinta gitoga to magana matano Maureen Jauvimwe ne to mashiki magana mere Giritha to magana mere kumba kuri miri muagire awange shimbagana matatu Elizabeth wangura matano magana mere kumba kuri Josephine Gure thaici twina ngiri 17 atuka ci ngiri 4 riu ri tutume ibesha andu Ngai nigetha tuhote kuona ginya besha cia ukorwo tukirikiria sawa sawa. Farothi by the way ndacoka Nairobi pia mimi nitakuja unilete live tutafute mzee online na msicheke sijaelewa tutafute mzee online ayo Kenya ri tukamutwara live tumuteithie gwetha mzee online mzuri online si baya kuringana na understanding yako kana andu Ngai mwanyita atia hau mundeithiriria gutaukwo ni uri oiga to ni uguo niguo ndanyita kana message yo ringi ati Farothi by the way ndacoka Nairobi pia mimi nitakuja unilete live tutafute mzee online na msinichekere online si mbaya by the way kwa nini niraka nyumba tena ori si hata familia inaweza tafuta niguo uga ndero ni real ushago mom life ngi muno makiria na Grace True naomba sana nipate James Muigai. All right, thank you so much, asante sana na mundu wothe wi ha live make sure no wa subscribe hari ari taboko ne famu hugika ni hinyite subscribe tondu sadi igongona riri othe rigakorwo rigitwarwo imwe kwa imwe kuma Action Station ya Farothi wa Thayo TV tugakorwo tugistream live so make sure no wa subscribe nigetha muthenya ucio ndukana hetukirirwo ni igongona riri rigakorwo rigithie imwe kwa imwe kuhetukira Farothi wa Thayo TV nduko nginya na microphone ya Farothi wa Thayo TV ugo muthenya ucio tugakorwo tu very decent nigetha tugakorwo tugithie imwe tugakorwo na reporter ule wakorwo aki-update maundu mothe agatunya MC microphone akararia hanini tondu njui tuhota igwikorwo na sponsors mego sponsor Farothi wa Thayo TV kuhota gutwara igongona riri live gwikinya wi hau na wi sponsor na wi na company na ni ukenda tukugweta thiini wa igongona riri sponsor Farothi wa Thayo TV nigetha tugakorwo tugikwa knowledge thiini wa live TV no na Ngai ni agukurathima tondu ni tukoretwo na kibarua ni wihira guthie live mathaa maya mothe we need data we need everything so kwa wi hau na ni ukenda gutu sponsor tuhote guthie live well and good o tugithie na mbere namba ya Hiram ni 0723910582 0723910582 0723910582 ikuruta Hiram Njoroge Kamau na ndiwe niki nda posti namba na thimo yaku Hiram ndiroka mundu nginia ni postire nigetha pini na beo mundu nginia ni postire hau a post 0723910582 wandike Hiram Njoroge Kamau nigetha hote gupini na beo hau mutaanza saa ngapi tukambiriria thaa 5 cia muthenya na tugathie 5 or 6 hours uguo mundu wothe wakwa agiukirira between hau ni agatukorerera thank you muno Monix Bucks riga subscribe ile tane jetaira muingire live ni ndikahetukirwo ni aboi wake ngori thank you they kimi I'm good we Hiram wewe ndo aliendelea by the way Hiram uliokoka ama Sophia jibu hiyo bwana jibu hiyo kabisa wewe umeokoka kabisa very good hiyo ndio amejibu
Kwa nini amedoubt kama ulikuwa umeokoka? Unajua labda mtu akiwa na shida kuna vitu vingine anafanyanga. Vizuri hila mko nafahamu hapo. Mtu akiwa na tushida kuna vitu vingine anafanyanga lakini ameokoka juu ya shida. Kuna vitu ulikuwa unafanya ukiwa umeokoka juu ya shida, unaona labda hatukumfurahisha Mungu na ungetaka kuokoka tena. Ndio hiyo siku ya kufungua nyumba tuambia mhubiri, mhubiri sio uambia ndugu yetu hapa anasema kuna kitu alifanya kama shida iko na anasikia labda angetaka kuokoka. Anyway, ya kidding, but anasema ameokoka. Asante sana. Very good. So namba hii ni 0723 910 582 0723 910 582 ekuruta Hiram Njoroge Kamau. Nitoiga niturabatara giti na giti tweka mathabu tuona approximate gigukinyia 70,000 giti kiega kingigwo nyumba eno andu monene ma giti kiri sawa na dining ya 30 icio ni 100 turenda kungigwa vyo hau na ni ukuruta 70 cia giti no ngegania kurugamirira dining ya 30 tondu turathime tondu tofauti. Wow, good. Toko tuisana tucokeria Ngai ngatho ugikinya wi hau na ni ukuhota guikia ngiri ciaku 50 ciaku 20 ciaku 30 mbeca icio ni uko igituteithĩrĩria nginya kuhota gubanga igongona na ni tugucokeria Ngai ngatho ni undu waku. So thank you muno kuri ari othe marathii na mbere na gutuma kende mutambure ndiramuona ari marathii na mbere na gutuma. Thank you magana matano kuma kuri Mathai Hatu uri utumaga daily. Mathai Hatu ni umwe wa fans itu aria matumaga daily gatagati ka andu angi muno aria matumaga o muthenya tuingire live. Igana kuma kuri Jenny Shege Lucy Kinya Jendo na ciringi magana matano na riu twi ciringi 18. No turathie wega na no twende mundu aigwe na ngiri yake no twike ga challenge ka ngiri aiko wina ngiri hau tatutumire twike ga challenge ka ngiri tuone kana tukuhota guthonga na Ngai witu ni egukurathima. Ga challenge ka ngiri tugeke na ihenya 0723 910 582 no twike ga challenge ka matano aiko wina matano tuma 0723 910 582 aiko no twike ga challenge ka ngiri igiri 0723 910 582. Hiram should be given a mentor pastor to grow him spiritually. Hiram ugona twakari na ikara wega ri riu ni kuhota riu na kuhoya Ngai ahorerete atai na bagabaga ihindia mundu ena thina ndahota kuhoya Ngai bayo ene guo mona mundu ena thina tuhota kuhoya Ngai wega umuhoya depending na kiri urenda hau iyo thia baba ni rengi na ucokeria ngatho thengi ni undu wonene waku no tugi waku na baba uririkane ni ngukuhoya mbia cia nyumba. Amen. Kaingĩ mũndũ ena thĩna hoya kĩrĩa arenda ehereire. So nĩ tũĩ gũkũra spiritual nĩ wega na Ngai witũ nĩ gũkorwo agĩkũrathima. So yes, ndio na andũ maroria ciũria nyingĩ nĩ njũĩ matikoretwo makĩrũmĩrĩra tondũ imwe ciacio tũkoretwo tũkiuga haha atĩ nĩ tũroigire mũthenya ũcio wa event ni kuri kaundu Hiram angĩrirĩria gwĩka tukoretwo tũkĩaranĩria nake na tũigĩte nĩ tũkũmũigĩra wĩra na koguo mũthenya ũcio wa event nĩ tũgakorwo twĩkĩrĩte namba screen-inĩ iria igakorwo igĩtũmĩrwo mbeca na MC nĩ agaikaraga akĩgwetaga iria tũkũigĩra mũndũ gwĩtwo Hiram nacio wĩra. No between thaa ici na Sunday nĩ tũroigire nĩ ũkorwo anjĩra kaundu karĩa angĩenda tũmũigĩre karĩheaga family ĩno mbeca tũtingĩmatiga ũguo na koguo we woria kĩũria kĩu nĩ tũkoretwo tũkĩgweta maũndũ macio haha na no weka wega nĩ kũũria nĩ ũndũ wa mũndũ mũgeni ũngĩkorwo aratwĩrorera na ndaiguĩte family ĩno tũkũmakĩra nĩ tondũ wona twakona tũmatigana nyũmba tũgũcoka twethe kaũndũ karĩa tũngĩtiga magĩka monage mbeca nako sawa sawa. Na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So waigua twakira hanini ukamenya nĩ inegena rĩu rĩa macini tũramba gũkirĩra tũtingĩhota gũteng'erania narĩo nĩ rĩratũcindana ng'aragu. Aigua ira gwetĩrĩria nĩgetha iria biũ. Cokera namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 910 582. Okay. Ndio mundu watu wangu si tutengeneza group ya serious people tuwe tunajengeana nyumba. Kuina umendithagio ni idea yo.
Simutangaza WhatsApp group by the way. Agnes Mbithi, good work for the Lord bless you. Real Ushago Mam Life Rega Mahira Mutondo Mudwa the Noa Kurigana Odokana leti Farodi down. It is upon Hira now. How the hake how did you Mutuirasira? Need the Doremera Watenda Wema and Dazako. Hey, so how good to get a Hiram? Gradis Kagondo, if you cannot serve God well out of season, Hiram, even in abundance, it becomes very difficult. Okay. Nice idea, Queen Ahmed. Nambodo akwenda nice idea tago Binza. Several results. Ile ni twali yake. Yeah, thank you. Ureta muno na tutiramu. Sweetheart. Olaira dalali kulo. No amuririkana. Haya. So, akatobie kuri message. Haya, mudogo ito riri. Mudogo ito ane modoni. Ni atoma siriki magana mana. Ni twambĩrĩria challenge ya ngiri. Wambui gĩtaũ nĩ twambĩrĩria challenge ya ngiri. So challenge ya ngiri nĩ yambĩrĩria mũndũ gwĩtwo Wambui gĩtaũ. Yacokwo nĩ mũndũ gwĩtwo Catherine Day. Challenge ya ngiri. Challenge ya ngiri nĩ yambĩrĩria nĩ Wambui gĩtaũ. Yacokwo nĩ Catherine Day. Na rĩu twĩna ciringi ngiri 20. So challenge ya ngiri no ĩthiĩ na mbere na challenge ya matano no ĩthiĩ na mbere. So 0723910582 0723910582 nĩtũcarĩtie MC nĩ ndĩrona andũ maratũsuggestĩra ma MC gũkũ nĩtũcarĩtie MC gũtirabatara MC ũngĩ already nĩtũcarĩtie MC ũkahota actually MC ũcio rĩ he mũndũ ara MC agĩra igongona rĩake rĩratwaragwo nĩ Zoom live etagwo Ani na nĩ supporter witũ mũnene haha MC ũcio warĩ kwani no yo gakorwo ari MC thĩinĩ wa igongona rĩrĩ koguo we thank God for that. Ati Farothi Morini wa Rũĩ aroiga Farothi ndume namba yakwa njikĩrio kanyamũ nani wĩikĩrio kanyamũ nĩkĩ wĩikĩrio kanyamũ nĩkĩ by the way tutire uti mũndũ gĩtũrethera mbia haha tũrethera Hira mbeca na Isaac cia kũrĩkia mwaka wake o hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo igongona. Grace Ndichariga hiyo kwani haiwork ni nini haiwork oli Grace link iko hiyo ndio understand. Mimi kaka mpya mimi nataka hiyo group. Okay, Queen Ahmed idea yaku ni support ni andũ aingĩ hingũra imwaka na gire nyũmba eni rojo koro ni mwega ndona mũndũ atia namba ya engineer nĩ engineer nĩ gũka haha kwaria tũtanarĩkĩrĩria na nĩ gũkorwo akĩheana namba yake tũkoretwo tũkĩheana namba yake kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩjũ nĩ gũka haha horo rĩu nĩ gũkorwo akĩheana namba yake akĩaragia maũndũ merĩ matatũ. Mĩrĩ Nyambura thank you. Asante. Carol Dominic unasema wow. Suzy Blessed family thank you. Samuel Kionero thank you. Na Samuel Kionero nĩ mũĩ Samuel Kionero angĩkorwo ti ũrĩa njũĩ rĩ ũcio Mwathomana college akĩrĩ haha Samuel Kionero ye haha na aroiga atĩrĩrĩ aroiga congrats Farothi thank you. Ati Farothi unasikia unajenga lini turudishe mkono? Niliogopa kujenga. Mjengo haitaki mchezo. Baadaye ndirari turekeria Hira jake. Nukurigana na ndĩrathimĩire mwaka ũyũ. Kwanja kuma igoti rĩongererwo. Ndaiguire ndathiga hinya. No nĩtũrĩgĩũka hau. No rĩu niĩ ndingĩhota gũposti njata. Wega njĩria niĩ ndingĩhota kwĩra andũ atĩ nĩndĩraka. Na niĩ manjũria na niĩ ngatera. Na nĩrona nĩ hĩndĩ arathana ndarenda kuga. Niĩ ndingĩhota ndirĩ na grace ĩyo tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ gwakĩra andũ. Rĩu niĩ ngĩakaga kwa Ngai nĩ agatema njĩra. So kĩu nĩ ndacokia. Nĩkĩndĩrona Miriam umeona right. Aya gĩtũthiĩ na mbere. I salute kazi engineer so much thank you. Hata mimi na support hiyo group alright. Haya twambe tucoke mũciĩ twambe tutigane na group ya wanyũmba twambe tucoke maũndũ-inĩ maya tũreka. Tuned from Saudi mko na mtu wa kununua cooking oil? Hapana, hatuna.
Unaweza tununulia cooking oil. By the way, sasa unajua lazima hiyo maneno tupange. Tuma hiyo cooking oil 0723910582. Challenge ya thao moja ni twambiambiriria. Challenge ya ngiri imwe ni twambiriria. Ni andu akamatiga kunguithia muthe ni mwana nguithia kale atia guthira mandu Ngai. Tugwitinda ngiri 20. Andu Ngai, Elizabeth Baru, challenge ya ngiri imwe ndo no wa support yo nawe ni waikia ngiri yaku na ombidira ngo ngiri yaku ni oka na kathiriri ndei ngiri yaku ni ndamena wambu igita ndona ngiri yaku cheyo ni challenge ya ngiri imwe, challenge ya matano nayo wi guku zikora mwathi na wapi ni challenge ya matano mena Morin Jauvimwe na Morin akoretwo othe wio nake agituma daily. Thank you Zipora Mogira ni nguonaga daily ni nyumwambiririe challenge ya matano. Thank you. Challenge ya matatu yambiririo ni Grace Mushiri. Challenge ya magana meri yambiririo ni Jane Jerry Kihika. Tuhe namba hira mniga tuthie na mbere na gweka uguo na thaa ici tuwe na ciringi ngiri 24 na magana matano. Yes, tuhe namba hira. Namba yako ya thimũ ni 0723 910 582 0723 910 582. Caroline wa Mbui tutire na ithabu ria cooking oil gwiciria hau niwe unge decide ugututumira mbia cigana tugure irio kuhotia maguta maria we ukuigua fiu wiganire na sawa sawa. Hiram leo hajafurahia nini baya ama ni ja? Of course umejua huyu akiwa tukiingira live ya kujete horo wa ngaragu nginya ngatukanwa kana tukuingira tondu aga kuria nguvu inaisha. Karatuo. Aya. Kwa hiyo tuko na challenge ya kugura irio. By the way tuna WhatsApp group na WhatsApp group icio no iko na challenge icio cia kugura irio. Guci no yambiririo ni andu amwe meku nigetha tuhuthanirie wira tondu ni ndiramenya handu gubatara ukorwo na bia cia igongona na bia ici iratumwo ni andu amera. Twina andu 439 marerorera. Andu acio 439 ni challenge ya ngiri kana ya matano ni kindu tungirikia na ihenya muno mbeca cingire kuingira. He mamu wa US ndona guku mamu wa US aratwira nimeweka 6395. Thank you muno makiria mamu wa US kai wito kurathime. Asante sana, God bless you so much. Hili very good. Mungu na akubariki sana sana sana. Asante sana, thank you so much mamu wa US, very good. Hili tuweta mamu wa US. Nanga toka gwetwa ritwa riaku. Thank you mamu wa US. Asante sana. God bless you. Asante sana. Thimo yakwa ni horie na no korwo watuma thimo-ini yakwa. Ngai witu akurathime muno makiria bawa mam. Iva wa Mbutu ni ingira thiini wa challenge ya ngiri na tuma ngiri. Zipora Kabuga ni ingira challenge-ini onake ya magana matano. Thank you. Jenny Mwangi ni ingira challenge-ini ya matano. Twina ngiri 26 na ikoro mam no tuma ngiri 3 ndirehoka riu ni turugite ngiri 26 ngiri 32. Ngiri 32 tunijo watuma thimu-ini yakwa kuri andu makoretwo makiremwo by the way gutuma raini yaku. Na andu a Sendwave poleni sana kwina challenge ine na muno ya Sendwave no angikorwo mbia ni iragucokerera na ni uraina wendi wa gututumira etha means yegi please ona ko ni Western Union ni tuguthi gucirira na ngai twa murathime muno makiria sawa sawa. Hira murenda turikiriria ni undu wa mathaa ndorete guthie wira no twina ndagika nya cia thaa 9 cia Kenya. So gweta namba yaku tukiriria na ni gutuhoyagira ukiriganirwo ngeriganirwo namba yako ya thimu makije kile mko kia bagikira ya tuiguane. Haya, ni sawa. Namba yako ya simu ni 0723 910 582. 0723 910 582. 910 582. Yeah. 0723 910 582. Yeah. Thank you. Na tukurekereria hau. Make sure no warora hau thika ni subscribe bete. Nigetha Sunday twakorwo twi hamwe live
na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Okay. So thank you kuri arĩa marathiĩ na mbere na gwĩkari gũtũma. So 0723910582 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. So namba ya engineer rĩ nĩgwetetwo tũtiĩmweterera. Okay. Namba ya engineer ni 0713 004 365. Hiyo ndio namba ya engineer. Mĩcokere rĩngĩ 0713 004 botige hanini kina mũtugetie kũgamba. Haya, tucokere namba ya engineer 0713 004 365. Haya, tukirikia biũ igongona nĩ rĩa Sunday tarĩki 28 mweri wa Februari rĩkambĩrĩria thaa 5 na rĩkarĩka mathaa-inĩ ma thaa 11 thaa 10 hau, na turetha mbeca cia event hiyo na mbeca cia finishing na mbeca cia indo cia gũkũ thĩinĩ. Nĩ tũiga fridge nĩ ĩgũrirwo, microwave nĩ ĩgũrĩre, riko nĩ tũrehoka nĩ rĩkũgũrwo he mũndũ wĩranĩire, no tũtirĩ na itĩ, tũgani ciroka 370, dining suite 330, na nĩ tũrabatara metha na mũndũ wa itanda na mĩkondoro ũtwarĩrie nigetha tukorwo tukirikiriria uhoro ucio na tuiga o subscribe nigetha Sunday make sure hau thi wa video ya hena kabato ni ka ready confirm ka ni subscribe ite nigetha Sunday andu othe online twakorwo tugithie imwe kwa imwe live. I call the subscribe ite no wage ukorwo ukikinyirwo ni notification, so make sure you subscribe nigetha twakorwo twi hamwe muthenya wa Sunday twakorwo tugithie live. Thimũ ya Hiramu ndĩrehoka nĩ agũrwo no kwĩkĩingĩria mbeca tondũ kũ reduce no tũtiũĩ limit ihana atĩa. Cingĩaga gũkinyĩra thimũ ya Hiramu ndũkaigue thoni kũndũmĩra thĩinĩ wa namba ya 0798 008 008 0798 008 008 nĩ igũkorwo cikinyĩte tũhĩndĩ. Thimũ ĩno ya Hiramu nĩ ũndũ wa gũtũma mbeca mũno nginya kĩrĩha mĩako na kĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgakĩra limit ĩgakorwo ndĩngĩingĩria mbeca na ndĩngĩtũma, so no ũtũmĩre 0798 008 008 kũruta Isaac Ng'ang'a in case ciage kũingĩra kwĩ Hiramu na wĩna wendi wa gũtũteithia. God bless you. Hiramu tũhoere tũrĩkia. Okay. Mũndũ wĩna ngobia na hau arĩkia. Mũndũ wĩna ngobia online ruta. Baba Ngai nĩ twacokia ngatho ihinda rĩrĩ baba, nĩ tũragũcokeria ngatho baba nĩ kũraihu no tũrutĩte Mwathani, koguo nĩ wagĩrĩire nawe mũtumia Ngai ithe witũ mũthamaki mũnene. Baba ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tũguoya kamwanya gaka tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kũrĩa kũnene ma Mwathani tũrutĩte na mawĩko marĩa twĩkĩire baba. Ihinda rĩrĩ baba nĩ ngĩcokia ngatho Ngai gũtũnyitithania na andũ aya online a bũrũri wa Thayũ TV. Ngai ningĩkũhoya Mwathani o mũndũ harĩa arĩ Ngai ũkoragwo ũgĩtwarana nake Mwathani, ũkoragwo ũkĩmũrathima na irathimo cia mĩthemba yothe Ngai. Baba ihinda rĩrĩ ningĩgũcokeria ngatho baba nĩ gũtũnengera mũndũ ũgũtwo Barũthi Ngai agĩtuĩka atĩ nĩwe ũgũtuonereria njĩra njega Mwathani. Baba ihinda rĩrĩ ningĩkũhoya Mwathani na bamĩrĩ yaku baba mwaramĩrie mĩhaka ta Jebezu Mwathani. Baba ihinda rĩrĩ Ngai nĩtũkenete Ngai tukiuga nĩ wagĩrĩirwo nĩ ningĩ mũtugi baba tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai niĩ ndakomete kana ngarota atĩ nĩ tũgakorwo na mũciĩ ta ũyũ baba. Baba nĩ tũragũcokeria ngatho tukauga nĩ wagĩrĩire Ngai ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha ũthamaki waku ũrotugĩra baba. Baba ihinda rĩrĩ Ngai tũgĩthiaga na mbere kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ baba, tũrakũiga mbere ya maũndũ mothe baba, maũndũ marĩa mothe tũtanyĩte mbere itũ Mwathani atĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩka wiki ĩno baba tũmarehe mbere yaku baba Ngai. Baba reke mĩrango yothe ĩhingũke baba ona kũrĩa ĩhingĩtwo nĩ thũ Ngai ithe witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twĩtĩkia. Amen, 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 amen. Thank you so much. Na asanteni sana. Ngai tũmũrathime mũno makĩria. Mũndũ wothe ũgũkora video ĩno athiĩ na mbere na gũtũikĩria kanyamũ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ tũgũcokia ngatho. Mũndũ wothe ũgũthiĩ na mbere na kuona video ĩno, mũndũ wothe ũgũkora nĩ tumire live onokorwo tũtikũhota gũkũgweta, ĩtĩkĩra tu wakora video ĩno tũtũmĩre kanyamũ kũhetũkĩra 0723 910 582 0723 910 582. Hiram Njoroge Kamau. God bless you. Good day, good morning, good night. Ciothe kũrĩ marathiĩ toro, kũrĩ marokĩra, kũrĩ maratukithia.
igongona rä cande marathimwo må no makiria. Zuena Royce, Grace, Ruth Wambui, Nancy, Ann Kimani, Mathai Hatu, Tabitha Kairichi, Ruth Wambui, Saad Ahajil, Miriam Nyambura, Caroline Enel, Susanna Wajiro and Wambui, Caroline Wambui, Boniface Chege, Margaret Nagi, Vigi Blessed, Susanna Wanjiro, Rael Nyokabi, Joseph Mwangi, Jane Wanjiko, Douglas Ndohi, and Kimani, Mathai Hatu, Shiko Weston, Consuelo Mbura, Kari Willy, Terry Njoki, Kak Simon, Shiko Weston, asanteni sana inyuothe, Pauline, Joyce Ndongo, acio othe murathimwo muno. Bye.